Hallelujah, hallelujah. We give you glory, Hallelujah. Jesus. Oh yes. Amen. Amen. Rogama tiakonoga. Nikuri Ngai matu-ine na nikuri Ngai gatagati gaitu. Oh yes. Riu ndirakwira uhoro wa Ngai wi kuraya, ndirakwira uhoro wa Ngai wi gatagati gaitu. Oh yes, Lord. Tuthome ithuothe Isaiah 9 verse 10. Matufare ni magwite. Yes, ni magwite. Matufare ni magwite. Ni ugereti uri wothe ungihota na matufare maria wanakorwo namo. No ithue tugwaka na mahiga maicũhie. Ndoi no guthoma urathoma. No, I want you to flow in that spirit. Maturufari ni magwite. Relationship yo ni wageririe ikigwa. Biashara yo ni wambiriirie ikigwa. Mo ni maturufari. No ithue ona kuhana uguo tugwaka na mahiga maicũhie. Amen. Tareke ngwire ona mu maicũhia ndũĩ hindi yo yothe uretungumanagia nduramenyaga atiriri urahuthira maturufari no munene waku araicũhia mahiga haria maturufari magakinya muthiari eherie maturufari akone mahiga. Oh yes. Ndiratheria mundu wi guku maturufari ri ni makiagite njira. Oh yes. No nduramenyaga behind the curtains Ngai ni araicũhagia mahiga. Ona factory ria maicũhĩtie ri tũmĩũĩ. Ona ndũĩ reke ngwĩre ũreciria Ngai ni akirĩte ndakirĩte no harĩa rĩrĩ ndũramenya ekaga ta mũciari areciria mwana no mwana ndamenya arecirio. Hena mahiga ũkwanja kwamũkĩra ithenya rĩa maturubare marĩa magwĩte. Hena maturubare magwĩte no hena mahiga maicũhia nĩ Ngai we mwene na macio nĩ magĩrĩru. No ithuĩrĩ nduge niĩ no niĩ gwaka koguo mũndũ wothe gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtegwaka. Nĩũrageretie kwĩyakĩra na maturubare. We ndũkende kwĩyũria nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũcio agũtige, nĩkĩ gĩatũmire arata acio mathiĩ, marĩ maturubare. No Ngai nĩakũharĩirie mahiga maicũhĩtio nĩ guoko gwake. Amũkĩra mahiga macio we. No ithuĩ tũgwaka na mahiga maicũhie. Onayo mĩkũyũ nĩtemetwo ĩkagwa thĩ. Mĩtĩ yothe tũratũraga twĩhokete, mĩtĩ tũratũraga twĩhocetie nĩ mĩteme. Gabiacara kau nĩ gateme. Mũciĩ ũcio nĩ mũteme. Wendo ũcio nĩ mũteme. No tareke ngwĩre o hau hatemeirwo. No ithenya rĩayo tũgwaka na mĩtarakwa. Ithenya reke ngwĩre kĩu kĩeherete nĩ kĩeherete. No ithenya rĩu rĩ Ngai ndararĩtiga ũguo. Tũgwaka na mĩtarakwa. Hena revo ĩngĩ Ngai egũgũtwara thahabu ĩgeragio na mwaki. Maruo mau ũgereire rĩ ithenya rĩamo. Acha nakejaririe kĩmwana gĩkĩ. Nona hau ithenya rĩu rĩatigirwo. Nĩ njamba ĩyo, nĩ mũhiki ũcio, nĩ andũ acio arata, nĩ mũciari, nĩ arĩa mothe matũkagĩrĩra metuĩte arata. Ithenya rĩao rĩ njũke mwena ũyũ hau ũguo. Nĩ ũraigua we mathenya marĩa mothe wĩ namo, nguraro iria ciothe wekĩrirwo ngoro, moko maku nguraro iria ciekĩrirwo. Reke ngwĩre iyo rĩ nĩ mĩkũyũ no ndũĩ Ngai araharagĩria kĩndũ gĩtagwo mĩtarakwa. Na mĩtarakwa ndĩyunaga. Mĩtarakwa ĩkoragwo ĩ mĩrũngarũ. Amũkĩra mĩtarakwa ĩyo we. Amũkĩra mĩtarakwa ĩyo we. Koguo
moko ti muthuru muti ono gitemwo ni hari na kirigiriro kwena mwihoko ndakwira kwena mwihoko ithenya riu watigiirwo ri Ngai aroihuria na mutarakwa niĩ ndona mũtũrĩre waku ũkĩgacĩra nĩ ũkũgacĩra kĩmbeca nĩ ũkũgacĩra kĩindo amũkĩra neema ĩyo matũtigire nĩguo tũhuke no matiamenyaga mbaũ yanungĩrwo mũthundũkĩre wayo haiyaĩ tareke ngwĩre ithenya Ngai no nginya angĩarekire hagĩe ithenya nĩguo qualify kũnengerwo mĩtarakwa Ngai no nginya angĩarekire ũtonye hau nĩguo acoke akuonia atĩrĩrĩ we ũrahũthĩraga mĩkũyũ no ndũroĩ niĩ ndĩraharagĩria mĩtarakwa amũkĩra mĩtarakwa ĩyo we amũkĩra mĩtarakwa ĩyo ithenya rĩu rĩ Ngai arekĩra mĩtarakwa I'm telling you things have to change no nginya kũngĩcenjia amũkĩra neema ĩyo amũkĩra mahiga macio maicũhie andũ acio Ngai aharĩirie nĩo maroka gũthinga rĩ ndamathĩrĩria njĩra yaku hena andũ Ngai aicũhĩtie specifically nĩ mekũharũka hau ithenya rĩu reke ngwĩre kĩmbeca we nĩ ũgũcenjia kĩmũciĩ we nĩ ũgũcenjia wanyitĩrwo nĩ mũtarakwa ũcio ta mũtarakwa wa Rebano Ngai nĩ mũrũngarũ endete andũ arũngarũ nayo thĩ nokĩo nawoka wĩ mũgonyoku mĩtarakwa Ngai nĩ mũrũngarũ Metarakwa ya Lebanon no wokorogara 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 nĩguo kũrũngara aboikare thĩ Sunday utiri hanini ũhoro wĩgiĩ a city whose builder na nĩmũkũnjarĩria whose builder is God. There is a city bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ city cigana ũna na thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũrĩ a city ĩtonagwo na maitho ma andũ whose builder and maker is God himself. Na thĩnake ngwĩre mũkristiano wothe nĩ abatiĩ gũkorwo oĩ ndeto ĩno to wĩtĩkio tu to gwĩciria to kũhoya menyaga right yaku na position yaku nĩguo na rĩrĩa ũrathiĩ mbere ya Ngai rĩ ndũrĩthiaga ta mwana ũrĩthiaga ta mũndũ ũrĩkĩtie kũmenya na akagimara. There is a city na arĩa moĩ go tune into that city na ndĩrakwĩra wega that city nĩyo ĩtagwo Mount Zion. Biblia ĩngĩgataũrĩkaga Mount Sion. Sion physically kana the physical city
ĩrĩkoragwo gũkũ thĩ yũĩkaine ĩtagwo Zion nĩ Jerusalem ĩrĩa tũĩ ĩ bũrũri wa Israel. No city ĩyo rĩ nĩ Daudi wamĩtirie ũguo tiguo yetagwo. Ũguo tiguo yetagwo. David atunyĩte andũ betagwo Ayebusi. Amĩoya rĩ akĩmĩta Mount Zion. Etwe hamwe. I want you to relax, concentrate, and minimize movements. Yeah? Mount Zion. That is a city. Area naturally tumiwi. Tigana nayo. David warrior yo are naguo. Agita city of Zion. Niyoe there is a city yakitwo nĩ Ngai we mwene ĩtagwo Zion. Na aharĩirie nĩ tondũ wa niĩ nawe. Ndĩtũthome thĩinĩ wa chapter 12 ya Hebrews tũtegere hau. Be quick. Mũndũ wa macini. Hebrews 12 above 11 verse 14. 11 verse 14 mũthomi wa maandĩko. Hebrews tuigue. Are you there? Hebrews. Umowanyu no kinyire mbere. Niretio nakuo. Hebrews 12 verse 12. No, 11:14. Abira how? 11:14. Joro. Na rĩrĩ. Andũ arĩa maragia maũndũ ta macio nĩmonanagia wega atĩ nĩ gũcaria maracaria bũrũri ũngĩtuĩka wao ene. Andũ arĩa maragia maũndũ macio nĩ makoragwo makĩonania atĩ he bũrũri macaragia. Na mangĩatũire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte. Mangĩatũrire maririkanaga kũrĩa moimĩte rĩ. Mewĩrire we njorogeta twĩkĩrĩre. Na mangĩatũire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte mawĩrirĩirie rĩ. Kũrĩa moimĩte rĩ mangĩaririkanie manjie kwĩrirĩria gũcoka kuo rĩ. Nĩ mangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo. Nĩ mangĩonire mweke wa gũcoka no matiacokire. Ĩndĩ rĩu ũrĩa meriragĩria kuona nĩ bũrũri mwega kũrĩ ũcio. Ũrĩa meriragĩria ti ũrĩa meriragĩria. Ũrĩa meriragĩria na desire ni ũbati gũkorwo nawe oronayo na wewe mukristiano. Naguo nĩ bũrũri wa igũrũ. Nĩ bũrũri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na nĩkĩo Ngai atangĩconoka nĩ gwĩtwo Ngai wao. Arĩa maikaraga na economy ya that city Ngai ndaconokaga nĩ ũndũ wao. Nĩ ũndũ botige nĩgũkuu wathi atĩ nĩ ũndũ tige na maũndũ tathikĩria no na andũ arĩa maikaraga na setup ya that city andũ acio Ngai ndagaconoka nĩ ũndũ wao. Can you imagine urero ona we gũkũ thĩ nĩ harĩ economy ĩngĩkontrolaga akristiano na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na andũ arĩa matunaga to that frequency Ngai ndaconokaga nĩ ũndũ wao. Nĩ tondũ niwe the builder. Andũ arĩa maikaraga according to that city maticonorithagia Ngai wao. Oh yes. Tondũ andũ meterera ũhũte kaĩndũ kahũta ĩ. Matiramenya he hangĩ ũgarũrũkaga. Ithuĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo dual citizenship. Uratuona gũkũ Kenya but there is another world. Tũharũkaga kũrĩa Ngai he is the judge. Thoma hau. Ũkaigagĩra kara. Ndĩgagwetagĩrĩre mũno. Nĩ ũndũ nĩ amathondekeire itũũra. Nĩ ũndũ nĩ amathondekeire itũũra. Nĩ Ngai ũmathondekeire. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ. Ibrahimu agerio. Abotige. Nĩ amathondekeire Ngai we mwene. Can you imagine? Ngai he itũũra we athondekete. Not unless wĩrwo nĩ kũrĩ ũguo ndĩrakwĩra ndũngĩmenya. No wamenya kuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ na maguta-inĩ maya.
na ithaa rĩrĩ ithaa cigana tatutore na speed chapter 12 verse 22 ogapeji kau gagikuruga tu ende inyuĩ-rĩ thikĩrĩria acio-rĩ nĩ kwĩrirĩria meriragĩria no nĩ macamithirio no nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ende inyuĩ rĩu nĩ amararĩrio nĩ ithuĩ mũtikĩnjarĩrie nĩ amararĩrio nĩ ithuĩ ende inyuĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni ende inyuĩ-rĩ nĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Zayuni tũrerwo nĩ tũkinyĩte na tũrĩ o gũkũ Kaha West ndakwĩra nĩ bũrũri wa kĩroho ũtonagwo na maitho ma andũ na nĩ ũrerwo we nĩ ũkinyĩte reke njĩtĩkanĩrie na ũrĩa ũretĩkia ũngĩgua mũhandũ ũrerwo atĩrĩ ĩndĩ werĩ ndũkĩarie ĩndĩ werĩ nĩ ũrerwo nĩ ũkinyĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũririkanio kĩrĩa ũtararirikana andũ akwa moraga kwaga ũmenyo ĩndĩ werĩ nĩ ndona mũndũ agĩcenjerio mũtũrĩre wake kĩũtũro kĩmbeca kĩmũikarĩre ĩndĩ inyuĩ-rĩ mwega pati gaka-rĩ nĩ mũranjigua we wanyitire kĩ thukuru ĩndĩ werĩ nĩ ũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Zayuni o itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo can you imagine Ngai nĩ arĩ itũũra o itũũra-inĩ rĩa Ngai nĩ ũthiĩte matũũra maingĩ no rĩrĩ wamenya wĩ thĩinĩ warĩo Ngai ndegũcoka gũconoka nĩwe reke tũiguithanie haha rĩu this is one ya thiri cia mũthee wa Kamau ngwĩrĩte ngũmenyithĩtie ũhoro-ĩ ngũkurĩtie ũhoro ta mbakĩ ũrwagucia mbakĩ kwaja we mboni ũhana mbakĩ piũ o itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo ũrĩa ũtũũraga muoyo narĩo nĩrĩo Jerusalemu itũũra o rĩrĩa rĩa igũrũ Jerusalemu itũũra rĩa igũrũ tiga kuona kũu igũrũ ũrerwo rĩ igũrũ rĩna standard ĩkĩ na nĩ itũũra rĩa Ngai mũgakinya kũrĩa kwĩ araika ngiri itangĩgereka nona haha tũrĩ ũngĩhingũrwo maitho kuona araika arĩa haha nĩ ngiri warĩkia kũmenya ũguo mbara ciaku nĩ ũrĩmenyaga hena andũ mararũa me haha kũrĩa ona Jesũ nĩ erire arĩa mokĩte kũmũnyita mũgũnda-inĩ wa Gethsemane akĩmera nĩ niĩ ndenda mũnyite otherwise nĩ ingĩtia araika makiri makũmi no tondũ nĩ kwenda gwa baba-rĩ nĩkĩo ndeneana otherwise haha ndĩrĩ hena ngiri makũmi haha ndĩ mũtingĩanyita no nĩ baba wendete ngerere maũndũ-inĩ macio nĩtamũbega. Can you imagine? Iyo nĩyo thĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo and you're not aware. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nducoki rĩandĩko rĩu we watũra kũ Johoro mũrũnganĩte kĩũngano kĩnene verse 23 verse 23 mũrũnganĩte kĩũngano kĩnene nĩ ũrerwo mũrũnganĩte twĩ hamwe we are included hena jeshi ĩngĩ ũrerwo mwĩ gatagatĩ kao nĩ harĩa ũtaramona mũrũnganĩte kĩũngano kĩnene ona gwĩ kanitha wa marigithathi arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ and to the church of firstborns
Ithuĩ twĩ ma firstborn. We nĩwonekana nĩwapeaga attention cukuru. No ndio wanyitaga kĩ? Ningĩ kũrĩ Ngai mũtuĩri andũ othe cira. Ningĩ kũrĩ Ngai no ũraririkanio. Kĩũngano-inĩ kĩu rĩ, Ngai eho. Ngai ehaha. Yes. Nĩ ũranjigua we? Gũkũ kwĩna andũ angĩ ũtarona. Yes. Wajia kuma experience ndukahĩngwo nĩo. Tũkoragwo hamwe nao. Ndũthome hau. Ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna. Kwĩna maroho ma andũ mathire tene. And they are still with us. Tima ghost. They are not very far. Bũrũri wa kĩroho nĩ haha. Ona kũrĩ Jesũ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ona thakame ya kũminjaminjanĩrio ĩrĩa ĩheanagwo mohoro mega kũrĩ ĩrĩa ya Habili. Aba ũtige gũthiĩ mwena ũcio nĩ tũrĩũka hau. When you tonyete itũra rĩa Ngai we mwene, where our God is the judge. No ngĩigua baba wanyu nĩwe jaji, gũtirĩ cira ũkahotwo. Maandĩko nĩmauga atĩ and to Jesus the mediator. Ithuĩ nĩtũkoragwo na wakiri wa igoti rĩu baba jaji. Can you imagine wakiri nĩ mũkũhonokia? Na baba rĩ nĩwe jaji. Accuser rĩ nĩ Saitani. Akuĩte mabuku maingĩ mũno makĩrĩte marĩa makuagwo nĩ omkia omtata. Agĩkũ accuse. Korwo maũndũ marĩa mothe accusagwo nĩ mahĩtũkagio ona ndũngĩrĩ muoyo. Maũndũ marĩa mothe thũ ciaku ikwendagĩra. Korwo nĩmo mahingaga ndũngĩhana ũguo hiana. Rĩngĩ ũngĩrĩ kĩonje. Ndũngĩrĩ kĩndũ. No thoguo rĩ mena Jesũ the mediator. Makoiga mũndũ ũyũ rĩ ndarabatara gwĩkwo maya. Ona akorwo nĩ ara-deserve nĩ mũremi no nĩ aiguĩrĩrwo tha. Tondũ nĩ mũndũ ekĩte ota mũndũ. Ndarĩria thitango ciothe iria ciothe ũkoretwo ũkĩ-accuse nacio. Oh yes. Thitango ciothe iria ũkoretwo ũkĩ-accuse bũrũri wa roho. Oh yes. Nĩtwacitharia. Nĩtwacitharia. Thakame ĩyo ĩraria ũhoro wayo rĩ. Thakame yahakagwo nĩgetha gĩkuũ gĩoka rĩ gĩkũrũge. Nĩkĩo yetagwo Passover. Nĩ wanyita. Thakame ona nonaga tũkĩnyua nĩ akuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũru ũngĩgĩtũkora. Ũru nĩ ũrũgĩte. Nĩkĩo kwa na thigũkũ yetagwo Passover. Gĩkuũ gĩoka kĩona thakame rĩ gĩkarũ. Ndatindĩka thakame ĩyo kĩci-inĩ haku. Gĩkuũ kĩrĩa kĩrarĩ gĩkũrage rĩ itu Passover. Amen. Ũru ũcio marendaga ũtũkore rĩ ndũgũtũnina. Oh yes. Gĩkuũ no gĩkũrũga. Amen. Accident ĩrĩa ĩngĩhanĩka wĩho ndĩngĩhanĩka nĩ tondũ we wĩna thakame acio angĩ nĩmekũhonoka. Oh yes. The death will pass over. Amen. Athari arogocwo. Amen. Ndũkĩũrĩ ũcio ũmariganĩtie nĩ ũĩ wĩkũ we. You are in Zion. You are in Zion. Jesu arĩkia kwĩhinga harĩa kwĩhinga na magerio mathirĩire araika magĩũka kũmũhundumiĩra. Why? Agerio mwĩrĩ-inĩ rĩ araika nao rĩ marĩkie wĩra wao tondũ Jesu ena mĩena ĩrĩ gũkũ thĩ and in Zion. Nĩ ũkwanja gũtungatĩrwo nĩ ndungata icio cia Ngai. Like I go to Kaudu, Psalms 65. The full, Psalms 65. Turuga tutengerage hau. Gwithia Kaudu hau onyite. Thome hau 65 verse 20. Wigue Kaudu. Ni atia kuhanikaga kundu kuu. Are you there? Psalm 65
verse 20. Zayuni. No. Proverbs or Psalms? They got Psalm 65. Okay. Zayuni. Verse 20. Ule joro arenda kana ule ndakwira. Agani urarire? 65 yes, verse 1. Ndathoma mihari iri. Jore thini wa roho. Zayuni. Ngai. Gukirite gwetera owe ugwate kugocwo. Mwehitwa uria mwehitite. Kuhingirio ona ungihingirio. We muigwo wa mahoya ri. Ari othe me mwiri magokaga o hari we. Waganu mithemba ni ungiragia hinya. Ha uhoro wa mehia maitu ri. We nowe ukumahorohia. Ha uhoro wa mehia maitu. We nowe ukumahorohia. Gukena ni mundu uria we uthurite ukamuthengereria nigetha ature nja yaku. Jayo yake. Nyumba yaku niturihunagio wega wayo. O wa kou gutheru kou hekaro-ini yaku. Isaiah 65 verse 20. Niyo gusaragia. No ginya tugithome ona kiehitha. Good. How? Thome no. Kou gutigacoka kugia rukenge rugakua. Thikiriria itura-ini riu. Gutigacoka kugia rukenge rurakua. Rui rwa matuko manyinyi ona ri. Itahau. Ona kana muthuri utahingite we. Ona kana muthuri utahingitie matuko make. Hau hekiritwo muthuri ikiragia mutumia. Matuko maku we no nginya mahingie. Na kiria gigakuraga ukaririkanaga atiriri gitingihota. You are in Zion. Merimu niri ukaga ikarundangi igagutiga we. Ni tondu ni kuuri gutigacoka kugia rukenge rugukua. We ni wakani gukua we munini. Itura-ini riu ni gukananie. Ndwira ucio ngewe wi mukanie gukua. Utahunite matuko. Na wahuna matuko ri ndugathumbure andu we koma. Hapana sumbua watu. No kwano uore. Kogo tigacoka kugia rukenge rugukua. Kumbe nikio vasi ino ekwihithaga. Waigua murimo ta wa gutindika ri ririkana I am in Zion. Na nigukananie ati ndibati gukua ndi munini. Rera ukwira o hindi yo ndawe kanja gutonya mwiri. O hindi yo. Yari ya mundu radio ni mwiri. Amen. Thiini wa Zayuni ni ukona tondu ndugukua wi munini. Oh yes. Ona kana muthuri utahingitie matuko make. Amen. Ona kana mutumia ndwikire hau we ni no nginya hingie matuko makwa. No premature death. Amen. No premature death. Ndira kura tere gotire gukua premature. Na ndugakua wikiote. Oh yes. Ugukua ciega ciengima. Oh yes. Utahingitie matuko make. Oh yes. Ni gukorwo kana gagakua kena miaka igana. Amen.
miaka yaku yo nini endo ando mundu aikoro mwana na miaka igana ri kana ka isoya kana kario endo itikira bitikio yu riri ni itura ria Ngai rigatiriri kunyiha gwaku na miaka ona mundu mwihia ona tigana no cio ngi akeheria na kou asa kabanda bacio uranyita ni uru muno guikara na andu agwana muno haha na andu aya haha ni tukumacenjia kuma rũĩ no neo no nginya mucoke kuria thutha aria thutha moke haha andu marahota kuga ameni tia guikaraga ta uhuritwo ni Ngai tutioka kuhurwo ni Ngai guku na ndeke kwire we inyu ni mugucoka haria aria moke haha nduge ameni we githomo-ini giki maguta-ini maya ucio wikara to hurito makofi ni Ngai no kinya utwa na ku thutha turenda andu we want a cheering squad ugehe mundu mucene umukirire uhoro ucio ninagira hau no ngemoya mucene akure Ngai mucene ndakoco uguthie mathaa matatu ukumwira nginya maria utegubangite kuginywa thabe ya mbere ucoke kuga ameni wamona uguo muiga ndakigua kuheana mucene ungi mukiria Deuteronomy 34 verse 7 Muthee ni gumuheaga mihari na tugatengera Deuteronomy 34 verse 7 weigua andu a Zayuni uria mahana hari undu Musa amenyete uhoro uyu wa Zayuni niho ni meri hari undu Musa amenyete na nikio athiaga kirima-ini agoka mundu tahana aria angi ni tondu athie kirima-ini ri tauni ya harukaga akiuma ku iguru ri akinya kambi andu ni kura moraga ni riuri uria enaguo ndenda gukwira warikia kumenya uhoro uyu ona riri waku ni ugucenjia nginya gwaku mucii ni gugucenjia ni tondu urabataraga tu okwirwo wacia kumenya atia kumenya kuri uri we nona mici uria yuka kunya itura iri yakwa neiba makaugaga mbu gwaku itoro tondu kuu gwaku kwina Zion na araika ni ngiri na ngiri akekwire turi hindi ungicina Shadrach, Meshach na Abednego ono kiyoya mwaki maita mugwanja they know where to go chikiai mwaki-ini no ndaingira kuori I tune to Zion mwaki ono kiakiwahana atia tigana na andu aria mena micene gutirĩ kũndũ mangĩgũtwara marĩkia rĩ you tune to Zion nawe ndũngĩthira ona mwaki wakiwahana atia na ndingĩhota gũgũbuta you are a Zion material Zion material Zion material Zion material Zion material wale wa Zayuni toke sinone mwaki hallelujah toke sinone mwaki hayae unyite Danieli umwikiri maria miruthi ucio ni undu mwana guthie picnic unyite Danieli umwikiri maria miruthi wa mutuma picnic site athiaga thake na nyamu wa mutuma into a zoo
tare mirothi magego agai Pastor Boni ndere ya guthira mutwe nitugukiririria Deuteronomy 34:7 nake Musa agekua aninite miaka 120 abotige ati wagekua Musa ena miaka igana ugo Musa kuire mwana according to Zion ndiakiritie anega ria twendi tathoma nduthoma nake Musa agekua aninite miaka 120 tathikiriria aninite miaka 120 na ndukariganirwo ni Ngai wa mwira ambata kirima-ini ugakue Ngai ndakiamuragire amuria muthuri etikira gukua ta imagine urero ambata ugakue ugo ni kuona wariganirwo gukua uratura andu baboeke nikuririkanio nikuririkanio nduthomeu na maitho make matiorite igua kana hinya wake wa mwiri ukanyihanyiha muthuri ucio ni mukuru wa 120 ritho ritiacenjetie kana hinya wake ukanyihanyiha ari o mwanake ena 120 oh yes amukira neme owe amen amukira neme owe aya metera igani uguconoka aya metera igio hinyerereke ogokuwa ugamite ogokuwa wihandite na we ni gukoma ugakoma ti gukua ugakua ni gukoma ugakoma amen oneta matuko amen oneta matuko hey reke gwira uria guko ria nduitwo anjirire anjirie Muthee ndamurengaga ndwara na nyama ndamuturagira hau ya rurimi ndiona kindu ndigitie thino ngwenda gukoma na ndikwenda kugia mundu gukarire sapa utuko wa thaa kenda agikoma hakutusubua na gukandegocete etagwo Muthee na nderekira ngue tari bathi ati ni agutukia na guka ndari hindi ari akorwo na njuire shaggy ever smart. He was a handsome boy. No wanda so na mathina maingi uguo yokora mweria guthekerera so ina mathina hindi imwe ni marehanite iguru na guka na mutikere andu aitu ngiuria so niki unegeneire guka u matigana uyu akenyiti agiteithurirwo ni ng'ania akiri kuo kubeje so ni aturagwo ni kairetu guka atirukitio gu hanini uguo uri arume magitirukaga hanini bare oyaro nginya okuru-ini so amwiraga ririkana na gukaria akorire agiatumia tuheage ithayo undu wa miaka iyo yothe ya Ngai na tukanginya ngithia thi akorwo ikaranitie na mutumia mwire tuhe thayo otuthiite hanini gacira kaima kanini gakaraiha tondu nurenda kuonania wi murakaru ri ukaimbiriria cira waku na kugira macira mangi ma tene kuma kaivu-ini no menye athuri matiendete gukaya kayo muthuri no muhe ohoro tombo wa mundurume ukoragwo hana to boxi na to boxi turia tuingi tukoragwo twi blank tutire kindu
no tobo wa mutumia ohana mauthi ni mawaya mathitima mutumia ni esiragia na frequency nyingi muno na no korwo ndeto iria urahe mundu rume muthenya ucio eka box ni kana getagwo blank ona ti ndoge kuga ona wanie ona ria mirio ndari kindu araigua niwe wiku athuri hoye tutiopeto tohanaine na nikio koraga athuri matire ciugo nyingi tondu makoto box ni blank maita maingi no ukimukora karia gakoragwo na kindu hindi ona ndarekaga ukomene story ukohe uhoro nginya mara atenyina wathi gucoka kwira ukiria mwiri no akeigua hindi o twathoma hana kiiritu kiuri Ndia mwirite uhoro wa kiritu itendete na ni ndiendete mwiritu ucio ni ndamuhuraga muno nari mucongi muno no twarikia thukuru ni twacamanirie na mwiritu ucio he kai mundu kari mai mundu ni mai reke ngwire thino muthie mundu mucongi akuho the minor besa akodo be abado if you are handsome and you are broke makosa sokau tuguthomaga Musa akuire nake Musa agekua aninete miaka 120 na maitho make matiorite kana hinya wake wa mwiri ukanyihanyiha nacio ciana cia Israeli ikirera Musa oko weru-ini amokinyie hau material iria thamakaga na ya andu aria matangicambithia Ngai ni andu aria mathiaga na frequency ino Ngai ndagacoroka niwe ori we watura we ndabaci ni ugucambithia Ngai no waririkana Ngai ni aguthondekeirie another city riria worwo ni hinya you tune to that city dono kianja kugia na hinya mweru amen ni tondu haria uragirwo ni hinya ni ndakwira haria ubatie gutonya amen thimu ingithira mwaki uharukagia mwaki-ini oh yes ona werere worwo ni hinya igira Zion oh yes ririkana baba niwe mwene that city ni kwari itura ria thondekagwo ona tene rietagwo ria riuriro riu ritithondekagwo ringi Ngai athondekire riho na ri permanent kuu ni kubatie kuragira tareke ngwire Philip andu mamwitaga Philipo erwo ni Ngai kwina an Ethiopian eunuch urabatara kuheo uhoro na abatithio Philip ndabataraga ngari Philip no ko disappearaga na akapia hari aredwo and can you imagine ari o muthuri wa kanitha ona ndari mutungatiri ahanaga Sophie Rusofi kagetumwo gabati ko disappear kugu tubataraga ngari iyo ni frequency iguru muno na no igukinyia kuri andu anyu matangigukinyia no na miakeo wicire kindu gafunja ni undu wa Zion ni ukumifujanga Philip ndabataraga ngari abataraga okuthie akadisappear agite ndugu na Zion
Ginyagia ni ariganĩirwo we nĩ mũndũ. He could appear and disappear. Akigira into angelic frequency. Oguo nĩguo ũgũkorwo ha. No na kũrĩa gũtangĩingĩrĩka nĩ ũrĩingĩraga. Nacio ũrĩkoraga hau rĩ matiremenyaga nĩ ũkire. Marĩkoraga nĩ makũhĩtũkirie. Andũ moragia atĩrĩrĩ. Ũyũ agerire kũ? Ũyũ agerire kũ? Kwĩrathimo gũtonya thĩinĩ wacio andũ moragia wagerire kũ? Wagerire kũ? Amũkĩra neema ĩyo. Amũkĩra neema ĩyo. John anyitwo agĩtwarwo gĩthima-inĩ gĩa Patmos. Yarĩ njera. Yarĩ gĩthima-inĩ Ireland. Kwarĩ na njera tũra gũkoragwo na njera ĩtagwo Guantanamo Bay. Iyo noyo njera ya njuru thĩinĩ wa thĩ Guantanamo Bay. Ini mutinda mĩtandao-inĩ rĩ mũrore Guantanamo Bay. Kũ waingĩra ũmenyage ndũgacoka gũtuĩka raia rĩngĩ. We itha ũragwo kana ũkuĩre kũu ũtarĩ mũrage. Na wĩgĩtoi kĩrĩa kĩũru thĩinĩ wa thĩ Guantanamo Bay Ireland na ndũngĩũra tondũ iria-inĩ. Ona ũngĩũra no kũrĩo nĩ macaki na mahũĩro. Ũthiĩ kũrĩa ũgĩthiĩ. Ona ũngĩrekwo ũre ndũrĩ kũndũ ũgĩthiĩ. Rĩu kaba weterere ũgĩkue. Gũkua nĩ ũgũgĩkua. Makĩnyita John makĩmũikia njera ĩyo Ireland ya Patmos. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ũtukũ magĩciria no mũfungo ũrĩa wa kawaida. John agathonga agathiĩ into Zion. John ndoĩ njera nĩ kuga atĩa. Ndĩrari ũhoro wa John the Revelator, not John cousin ya Jesu. Ũcio nĩarengirwo mũtwe nĩ ũrimũ. Hayai ũcio nĩarengirwo mũtwe nĩ ũrimũ. Tondũ athire kũruta ũnabii ũtagĩrĩirwo kũrutwo. Ti maũndũ mothe Ngai aragia maragio. No magwete ũkue. Herode oragĩte mũrũ wa nyina na akoya mũka. Ndindona mũndũ hana ũguo. Aroraga mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mũka. Atumia maiyũrĩte bũrũri-inĩ. Akoraga mũrũ wa nyina oe mũka. Thiri ĩyo yatũrĩte ĩhithe nĩ Johana wokire kwanĩrĩra. Tiwe ndoragire akianĩrĩra mũirĩtu wa ũrĩa waciarĩtwo nĩ mũtumia ũcio mena Herode rĩ. Akĩdance wega. Herode na birthday. Nĩkĩo kwenda ngũhe nĩ tondũ nĩ wakenia athuri arata na athamaki. Akĩgucio nĩ nyina ũkamwarĩ. Thĩna witũ nĩ ũmwe. Nĩ njamba-inĩ haha ĩtagwo Pastor Dafasi. I mean Johana ũranĩrĩire thiri. Gũkũ kamarĩ gaitũ nĩ gekũharagana. Etie kĩheo gĩake kĩa mũtwe wake. Ithe akiuga tondũ nĩ ngugĩte nĩ ngũkũhe kĩrĩa ũgwĩtia no kĩo ngũkũhe. Njamba ĩrĩa ĩgĩkorwo thero mũtwe ũkĩrengwo ũkĩrehwo wĩcinia. Ona cousin ya Jesu. Jesu ndamũhonokirie nĩ ũrimũ. Na mũka ũcio wa Herode arĩ sponsor ya ministry ya Jesu. Ũngĩhonokia cousin kana sponsor? Mũkũnjarĩria. Ũngĩteithia ũrĩa ũtũmaga ũrĩe ngima kana cousin ngĩgu. Ndũkwaria Philomena. Ũngĩteithia cousin ngĩgu kana mũndũ ũrĩa ũsponsaga kĩrĩa wĩkaga. Jesu nĩekire ũru nĩ kwaga gũteithia cousin yake. Githĩ ndarogamire in solidarity na ũrĩa ũtĩaga kĩrĩa we ekaga. In fact ona cousin ĩyo yake nĩagĩte na nganja na Jesu atĩ thiĩ mũmũrie kana nĩwe. Mũndũ nginya wĩna nganja nawe rĩ. Njamba ĩkĩhana ũguo. Mũtwe ũcio wake ũgĩthiĩ gũteo. Thigari iria cianengerio igĩrĩ mũtwe ũkĩgwa ũkĩanjia kũgaragara. Wanja kũgaragara makĩra we nduoe makaringa we nduoe.
hiyo naye no woe we no woe kimutu atagiki mathika macokire magithondeka kindu kingi kiara undi kihana uguo makaringaga ukihana tari mwago hau no mubira uria mugurukagia wambiriirie tari weteire githomo githire ukabeti kwaja we hana kubeti ha adwa beti ha aria me haha hau no ndeto yambiriirie hindiria John the Revelator ejera athiaga into Zion kuu nikuo andikaga ibuku ria kuguririo na hwaini wathira rucini rwacokari agacoka ta mundu akonagwo no raia kuu njera kuri andu mangeciria ati we muthiru no ungirikia kumenya gutire njera igagu contain gutire irima rigagu contain ni tondu men like you ene mugojeriria a woman like you don't die in a hurry tia gwitikagira guthiraga menyaga ni kuri thi ngiungiingira ukuritwo ni hinya ukagia hinya Jesu hindire ari kirima-ini gitagwo Mountain of Transfiguration ahoire tonya menyaga gikuo gitire haraya kire ithia renda akue nginya Musa na Elija magioka makimumiriria maimire ku Zion moka makimura brother ni gutofora ando no maigatire acio magikuire mokaga niki yes turiwa tiriri ni tukite congregation ni ya maroho macio the just man made perfect roho ya wakorogo thiini wa John wale wa Elija okaga kamuharuka ageka maundu maroho macio no marutaga wira ona akoro methiwe ngiutamonaga ndahoya nginya ngomi cia nyuiria njega iroguteithuraga Jesu ni afatarite Musa na Elija ani tuinaga ruimbo Musa na Elija magioka moimete mufea nginya rudoi Musa na Elija magioka moimete uri wado aria ni ndahoya maroho mena thayu tawaguka Muthee nikoigwa kwina andu ngimegatire ndiramenyire niki kiranguthire ni maroho maya me haha magiguteithura thiugateithurwo we amen thiugateithurwo we amen amukira nemeho amen eno yaka amen nitutonyete Zion amen Bwana asifiwe sana amen izo tutiri oguo andu matuonaga Psalms 87 verse 1 to 6 na hau na serious very serious na hau niho ngwenda gutirihira tutegere hau muthe ndamuhutangiria maandiko maingi no tukamba gukinyia hau ni tondu no tuguthianga na mbere ngamake uhoro ngukuiguithia nginya ugutonye warikia kumenya wardrobe yaku no nginya ecenjie fridge yaku no nginya ecenjie arata aku no nginya macenjie hayai ni tondu andu mageciria haha no hothiragira matiwe mwena uyu ngi ni utonyaga ugeturira na thayu amukira neeme yo irema-ini iria nyamure nikuo kia giake kiri irema-ini iria nyamure nikuo kia giake kiri icio ndeto ni turiciaria muthuri uyu ni ari kia no ni irema-ini iria nyamure Zion iguru muno te uthanga ena kia othoguo kona kia we wage amukira ciega icio orona we mundu atukageithe ekoro nginya Ngai ni amurire kia ri kuria acugurikagira andu ake amukira neeme yo amen mundu utareka title deed amukira title deed irema-ini iria nyamure ni kuo kia giake kiri Jehova nienda ihingo cia Zayuni
Jehova niendete ihiko cia Sayuni muno imagine kindu kiria ngeriga niendete gukira ituro cia Jakubu ciothe gukira ituro cia Jakubu ciothe gukira ituro cia kwanyu ituro riu ikaraga ituro Ngai ndabatara kuikaraga ena batana umenye ituro ria Sayuni ne kwendete muno ni maundu mareriri muno moigagwo ni undu waku we Sayuni we gituro giki kia Ngai ni maundu meriri magwetagwo uhoro waku ni mundu gwitwo David arageria gutariria ni thiri oi araiga we Sayuni ri ndukire mutugerie we itura riri ningagwetaniria Rahabu ona Babuloni hamwe na aria manju we ndugatume njokwo ni umundu na twi Ngai-ini githomo-ini giki ningagwe tathikiriria kou Sayuni ri ningagweta ndo fulani tathikiriria ningagwetaniria Rahabu ona Babuloni hamwe na aria manjui rorai Filistia abotige igua rorai Filistia ukaboekera koma Naturo acio ni andu angi maragwetwo ona Kushi nakuo ona Kushi ni Ethiopia mundu uyu ri ni aciarirwo kuo mundu uyu ayothe orona maciarirwo kou mabururi mao abotige hekiru ndenda wambe wone muhari ucio ngi ngwina kia agwina kia eni uhoro wa Zayuni ukiario ni gukeragwo atiri riu thikiriria haha niho gwendaga gukigwetwo ndo cia Rahabu iragwetario na kwao Babyloni ni wikaine kuri iri na haho nyite utuikage student wako ita haraka ona Kushi ni gwetagwo ni gutie muruto Ethiopia no uhoro wa Zayuni ukiario ni gukeragwo atiri uyu na uyu nikuo maciarirwo uyu na uyu nikuo maciarirwo we nginya wi mucenjeria identity nduretanio na kuu kwanyu wetagwo ki kibagare nyondia ndeia maguru no ona kugwetetwo uguo ri ni witanagio na Kushi to nikuo kwanyu we ni witanagio na Mucatha nikuo kwanyu no tuoka mwena uyu ngiri ucio ni mwena wa mwiri tuoka mwena uyu ngi wa Sayuni ri ni kuriragwo uyu na uyu nikuo maciarirwo Can imagine we uciarirwo Mucatha no mwena uyu ngi Ngai ndoe we wa Mucatha ndire kenjaririe no korwo ni mukunyita ni muranyita ndugacoke kwitania ritura rianyu muno menya he kungi kurerwo uyu no uyu ri nikuo maciarirwo kuu ni uhetwo nginya ritwa Ngai wewe wa Sayuni na riu ni mukite Sayuni itura ria Ngai na ni kureragwo atiri uyu no uyu maciarirwo amukira neema iyo amen andu a Sayuni makiririkano amukira neema iyo amen uyu na uyu nake uri we iguru muno we mwene niwe ugatuma guture gwikurumu niwe ugatuma hethi na mbere Jehova akiandika iruka cia andu akagera akiandika iruka cia andu akagera gatau Jehova akiandika iruka ona we umeta rukaine no kuria ri niwe wandikaga we niwe ruka rwanyu ona we abotige na ruo ru Ngai ni arakwira atiri go kuu umete ruka ruu ri gwe kungi Jehova niwe ukandikaga tau kageraga tau ate uyu nikuo aciarirwo athikiriria Jehova niwe uriugaga guku thiru ruka rwanyu ri kiria kimoraga gikimoraga ri ni ari ukaga koiga no uyu aciarirwo guku amen Ngai araguthamia kirumine kia mbari iyo na ruruka ruu gitana kunina
akaiga oyo aciarirwo guku ungienda kuhitha mundu no ucenjie birthright yake umurute kuria akoragwo umutware kungi Ngai ndakuhithite amen kiria kiarundire muthea waku gitiga kurunda awe nduri waruruka ru ringi amukira neema iyo amen kiria kianirire maitugu gitigukunina kiria kiriaga kasini ciaku we gitigukunina amen gitana kunina ri Jehova niakuigaga uyu ri nikuo aciarirwo Zayuni njura njigua we mukanie kuninwo ni maundu ma mbariyo we mukanie kuninwo ni maundu mau marika we ugakua we mundu wa bata amen wewe na DNA ingi gutiri hindu ugakua ni ng'aragu njura njigua we ndugakua ni ng'ara Zion gutiri kwaga irio gutiri kwa nyotwo Zion gutiri kwa hutwo na gutiri kwa nyotwo na nikwira na gwatiriri uyu na uyu nikuo maciarirwo nyinde ndarega gwitanio na bare ya muthiro ni ndaingira haria hangonie in Zion amen in Zion nikugayagwo amen in Zion nikuri kirathimo in Zion nikuri na ndathimi amen ndu githome hau ndurikiri hau ninge aini ogwata aturuhi ona titigana na ini acio no maugage atiri ithima ciakwa ciothe no thiini waku ciumaga thoma Psalms 46 verse 4 hey aigajo supply yaku ni nene muno ti ugu wiciragia supply yaku ni nene muno kwina ruwi mitaro ya ruo ikenagia itura ria Ngai mitaro ya ruo kwi ruwi ha ni kindu rerwo ni kuri ruwi na mitaro ya ruo ikenagia itura ria Ngai o kou kwamure kwene giikaro kia ucio we iguru muno. Can you imagine itura ria Ngai ritagwo atia kwina ruwi mitaro yaku ikenagia itura ria Ngai ndimwirire itura riu ritagwo atia na ni kuri ruwi runithiriirio kou na rukenagia itura ria Ngai kuga ruwi ru ruthereragia maundu maria mangi mothe mega magatonyaga itura riria we ni ukugacira rugama wi hau uri I belong to Zion I belong to Zion nie de musiare Zayuni itura ria Ngai the judge himself I belong to Zion I belong to Zion Edonia gena modo cio microphone Psalms verse 50 chapter 50 verse 2 are you there? Psalms 50 verse 2 akrowe hau ugaimeni bwana siamani wa yuthi ni siamani wa yuthi eroiga atiriri ni hinde Ngai acangurukite ari Zayuni okou kuhingitie guthakara ethikiria hau ona twikire githungu twikire githungu nikio kiraria wega out of Zion ikira
Out of Zion. The perfection of beauty. The perfection of beauty. Out of Zion. Out of Zion. Out of Zion. Out of Zion. Brother. Out of Zion. Out of Zion. Out of Zion. Out of Zion. A perfection. The perfection of beauty. Imagine at the Kuma Zayuni, God will perfect your beauty. God has shined. Amen. Zayuni ashagaraga akahea no thaka riri wake okonekanaga thithine cia andu ake. Amen. Andu makabenyaga God has shined. God has shined upon her. Amen. God has shined upon you. Amukira maguta macio. Amen. Ati na kunengera acio bakoragwo Zayuni, beauty for ashes. Beauty for ashes. Beauty for ashes. Tulia baru hau. Beauty for hamwe. Ikara hare. Sit there. Sit down there. Beauty. Amukira maguta macio. Amen. Amukira maguta maguthakara. Amen. Amukira maguta maguthakara. Oh yes. Hau urari urirwo ni hinya ndukurirwo ni hinya. Amen. Ndanyita muturira waku wa kiroho na wa kimwiri. Oh yes. Tagutonya into Zion. Amen. Into Zion. Oh yes. Into Zion. Oh yes. Na miothio waku wi hau urire Mwathani ndidetekera kuuma umuthi. Ndigocoka kuhoteka. Ndigocoka kuhoteka. Ndamenya ni unjakeire itura ria riuriro. The city of God. Open your mouth. The city of God. Out of Zion. Out of Zion. The perfection. Out of Zion. You will never be defeated. You are perfect. You become perfect in beauty. God will beautify you financially, materially, socially, in your career. God never make you perfect in beauty. Now the man mother only kara, the man is kara. The mother only kara, only hanaga judufu, hare hode atoyaga, nehaga shiraga. Amokira neme owe. You belong to Zion. You belong to Zion. The perfection of beauty. The perfection of beauty. Esther ndafataraga kuhakwa maguta maingi. Danieli matiafatarire kuria nyama cia muthamaki. Maigire reke turia tu mafoga. Tukuria tu mafoga. No gatugeria thutha wacio marite nyama. Tareke ngwire. There is another beauty. Na beauty hiyo yumanaga na aria moya tende kule Zayuni. Joseph ono ngiamuikirie njera ndakomaga njera. Aheagwo rumu ingi na kuunja tondu ni murori wa njera oigaga mwanake undu hana njera. Ona andu magwikio gwatini ndugakuria tondu we nduhana gwati ucio ni ugatungatirwo ni tondu you are a material ya Zion. Amukira neema iyo. Amen. Amukira neema iyo. Amen. Riria waga toro ukira uge I tune into Zion. Iroto njuru itigagukora. Hindi iria wahara tune into Zion. Supply yaku icenjagia hau. Kuria gukwendagio mai ma ndutura. Elisha atonya akiuga rucio nigukendagio. Rucio no na kiu wagite you can have it from Zion. Ni ndono gikara nyumba njega. Amen. Ndono gitwara ngari njega. Amen. Because out of Zion the perfection of beauty. Kaida guthakariria. Ndugeterere kunjuguo muno. Oh yes. Kigo kia Ngai riria kiario werute kuguthukaga ukaigira sacrifice yaku kigongona-ini. Etikira kunyitithania na neema ino ni egutuma uthie kuraya gukira andu acio mbari yanyu. Hari andu anyu mahotagirwo we ndukuhotirwo ho.
nĩ tondũ nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, this and that, ũyũ na ũyũ nĩ maciarĩirwo kuo. Niĩ ndĩ kũndũ kũngĩ njiarĩtwo, ndirĩ wa mbarĩ ĩyo tu. Ona Jesu nĩ amenyete ũguo mwana mũnini, akĩra aciari ake, kaĩ mũtoĩ niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ gũkũ wa mĩaka 12. Nĩoĩ ũrona we menya, it's not too late. Ndũkũhoteka, nĩ ũrĩcabagwo nginya nĩ araika from different sources. Kũrĩ andũ ũtoĩ marĩũkaga gũgũcabu, kũrĩ andũ ũtoĩ acio ndakwĩra makoragwo haha 10,000 of angels and spirits of just men made perfect. They will serve you. Ũrĩa Musa na Elijah mokire gũcabu Jesu rĩrĩa acakayaga nĩ tondũ wa mũtharaba ũrĩa wĩ mbere yake. Ona we nĩ ũrĩcabagwo nĩ mahinya mangĩ ũtoĩ. They are with us. And now ye are come into Zion. Already nĩ tũtonyete, nĩ harĩa ũtaroĩ. You are in Zion already. Registered permanent member wa Zion. Na wĩtĩkio ũcio, get a hold of a good sacrifice. Ũkĩiguithania na kĩgongona gĩkĩ atĩ niĩ membership yakwa nĩ ngũcoka kũmĩrĩrĩra ya Zayuni. Ndigũcoka kũhoteka gĩthemba kĩu nginya njonoragwo. Not again. Nĩ ndĩ kũndũ kũngĩ ndĩ supply mwena ũngĩ. I want you to have that faith. Atuheo melody hau. Everybody, ukahutia kigongona giki. We have the number there. Ona watu wana thimu, hutia kigongona. That from today, nikucoka kuririra the perfection of beauty. Jesomo darafa
belong to Zion. Where do they hot kaga? Amen. You belong to Zion. Oh yes. No na how many da kunyamariria. They will be so shocked. Ni tondu kuri andu angi memwe no ngi maragucugurikira. Ithenya ria maturubari buyo goka na mahiga maicohie. Ndukenda kumenya kambuni ire raicohirie. Ithenya ria mikuyu ugwaka na mitarako ya Lebanoni. Na rekoro wamenya. You belong to Zion. Oh yes. We ndukuhoteka. Oh yes. No na thoko yo thia kwedido. Amen. Andu ni mekumenya he kamuti kangi ugirite. Yes. No ni urimenyaga biashara yakwa ndimitonyirie Zion frequency. Ni ndona ukiendia kwendia. Oh yes. Kuri andu mariugaga atiriri ni ndiraturaga njui ati ukoragwo haha. Niguthie ko. No ni tondu wa Zayuni. Out of Zion. Yes. The perfection of beauty. Ni ndona gugithakara. Amen. Ndona muciĩ waku ũgĩthakara. Oh yes. Ndona biashara yaku ĩgĩthakara. Amen. We ndũrĩ na rũtha rwa kwaga kwendia wathiĩ thoko. Nĩ tondũ ona kuoma ũhana Isaac. Ona kwĩna riũa Isaac erirwo nĩ Ngai handa na agethire maita igana. Arĩa angĩ magĩkaya economy ya bũrũri ũyũ menya nĩ kũrĩ economy ya bũrũri ũngĩ na wĩmemba kuo. Amũkĩra neema ya Zayuni. Amũkĩra neema ya Zayuni. Amũkĩra neema ya Zayuni. Ona tũrabatara mahoya maingĩ. Ũrabatara kuga I belong to Zion. I belong to Zion. Na ndingĩhoteka. Ndingĩhoteka. Nĩ kamera ĩrĩkũ ĩgĩthima? Nĩ ciothe. Ciothe rorere hakuhĩ. Thank you. Nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitanĩre na ithuĩ. Arĩa mũratwĩra kũrĩa gĩthima na mitandao yothe ya Facebook. Nĩ wega nĩ gũcagũra priesthood ĩkorwo ĩkanitha waku na mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ mũhutungatĩri waku. Thiĩ na mbere na kwĩrora ibindi citũ cia gĩthima. We have ibindi cia mĩthemba yothe na remain o ũrĩa mũcirika wa priesthood o ũrĩa online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba icio ci hau cia 10 mĩhothi yaku ya kwĩyendera. Ngai aromũrathima and bye bye. Bye bye gĩthima. Tutigwo na mamuciĩ. Good. Are we good? Sawa? Very good. Bas.